fully have operated. Orota mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, mũingĩ ũrathingatwo kũgĩa na kanya ga gũthũrimagwo kaingĩ rĩrĩa maigua ta marĩ na thĩna wa nda nĩguo makamenyeka tene thĩna ũrĩa marĩ naguo. Gũkĩrĩ ũguo, kĩhĩri kĩa arwaru nĩ magunĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa hernia, ũtungata ũrĩa ũraheanĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariũki ũgĩterebwo nĩ thirikari ya kaunti na ataaramu angĩ. We're here with HERNIA International, which is a non-profit charity organization from the UK. We have surgeons from the UK, Denmark, and America. We have an anesthesiologist from Denmark, as well as a nurse anesthetist from Denmark. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ twaoparetire arwaru 160 na thaa ici gũkinyĩra ũmũthĩ nĩ twaoparetete arwaru 40 na arwaru arĩa tũrĩkĩtie kũoparate nĩ marakena nĩ tondũ thĩna ũcio nĩ ũramauma na nĩ ndĩragĩthiĩ kwĩra na mbere andũ a Nyandarũa arĩa makorwo na thĩna ũcio wa hernia kana mũrũko wĩna mũrwaru waku no mũrehe twĩna ndagĩtarĩ aitũ. Mũrimũ ũyũ umanaga na kũimba kana gũkũnjana kwa mara, ũndũ ũrĩa mũrwaru angĩaga kũmenyeka tene wahĩa gũtuĩka thĩna mũnene. Gavana Kĩerie Badirisha augĩte thirikari ya Nyandarũa nĩ ĩhothete gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ ũyũ. Oho, thirikari no ĩranire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Hernia surgery is very important, especially for patients who have swellings due to the complications associated with hernias. So it's always important to do hernia surgery while it's still early. Exchange program ici nĩ tũmaga ndagĩtarĩ citũ igathiĩ igathoma ikongerera mathomo na no tũgũthiĩ na mbere kũmatũma nginya kũu mũrĩmo mathiĩ magĩe na gĩthomo gĩa kũigana nĩgetha moke mũrutĩre andũ aitũ wĩra. Thibitarĩ ĩno nũĩ nĩyo tarĩ regional hub. Mũthĩ andũ arĩa tũrĩgĩstrĩte gũkũ amwe maumĩte Machakos, angĩ maumĩte Kiambu, angĩ maumĩte Laikipia, nothe nĩ tũkũmahudumĩra tondũ service ĩno nĩ tũmĩigĩte open, tũnyitanĩire na ndagĩtarĩ cia kuma mũrĩmo. Ngiriboti Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi.